Ndikwanorete. Nginya na makai. Kũhiũhĩrio. Kũhiũhĩrio nĩ Hey, mũthuri. hey. How are you ni? Anyway, karibu sana thĩinĩ wa Barũthi wa Thayũ TV. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twacera gũkũ kwa Hiram. O rĩrĩ maima kũrĩa Masai Mara makorwo makinya mathaa mangĩ ũguo na niĩ ndoiga tũgĩterete nĩgetha ngĩmenye experience. Ndirĩ ndathiĩ Masai Mara by the way, maybe nĩ mandongoria nĩ njũĩ no korwo hihi next year Ngai nĩ ekwaria at least naniĩ ngĩrange Masai Mara. Ona ndingĩkũra Masai Mara ĩ Kajiado County kana Narok County, ndĩciria no anga Narok County. Ngai no mwehokeku eh, but anyway, Hiram karibu sana. Okay. Eh, Ndakũgeithia mũno mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ Live TV. yes. Okay, hakwa niĩ ndĩ mũkenu mũno nĩ gũthiĩ Masai Mara. Merry Christmas. Merry Christmas to you. Na na nĩ tirakũigua. Merry Christmas to you. Hĩ, niĩ ndathire thigũkũ macinani. Aha. Kumbe nawe ũretereire njoke nawe woe bamĩrĩ mũthiĩ Masai Mara. Ĩni. How is Masai Mara by the way? Kũndũ kwega, Ehe. kũndũ ũracoka kamwana o rĩo. Hĩ, wecirie atĩ ũthiĩ Masai Mara? Ndakirire ngĩrora ngĩona Shiko kuma rĩrĩa twahikanirie ndirĩ ndamũtwara out. Ehe. Ndamũsurprise mũthenya ũcio Sunday rũcinĩ. Ehe, okay, wambire kũmũ surprise na thaburia. Ĩĩ, no tige gũcokera mũno. Ambire kũmũ surprise na thaburia. Ĩĩ, no nĩ ndĩramũsurprise Ũkĩona nĩ twakugĩra mũno. mũno kwanja. Ũkiuga rĩu haha. Haha nu nĩ niĩ. Ĩĩ. Ndĩte kamũcemanio. Ehe. Angĩĩtana mũcemanio ũgĩkĩũka. Ĩĩ. Yeah. Rĩu ũgĩ Sunday rũcinĩ mũgĩũkĩra. Ĩĩ. Ndwamwĩrĩte? Ndiamwĩrĩte. Ehe. Ngiumagara, no niĩ tondũ nĩ ndamenyaga ũrĩa ndĩreka rĩ. Ĩĩ. Ngĩthiĩ. Ehe. Ngĩthiĩ nginya cyber-inĩ. Ĩĩ. Ngĩrorerwo, ngĩheo nginya namba rĩu ciayo, ngĩhũrĩra rĩu mũirĩtu ũcio wĩtagwo Janet. Ehe. Nĩguo twakĩaririe nake, akĩnjĩra ona tũrĩ o within ona kwĩ ngari ĩ gũkũ within Ehe. reki mũnjĩre thaa iria mũkuma. Ĩĩ. Tũkiuma gũkũ Na thaa kwanja mũrathire na kambuni iria ng'ũ Kenya. ĩtagwo Bonfire. Ti advert tũreka, no marathire na kambuni iria ng'ũ thĩinĩ wa Kenya. Bonfire Adventures. True. Hi, brother, niĩ ndĩciona o ikĩhetũka na gũkũ bara kuhĩ njũre tondũ nda imagine nĩ mbia cigana rĩ Wanjikũ? Ĩ we. Rĩu inyuĩ ũgĩgĩũka ũkĩra Wanjikũ, Wanjikũ ariaktire atĩa? Amakire ambire gũtukanĩrwo. Ĩhĩ. Ona anjũragia nguo nĩ irĩkũ igũkuo. Nĩ ararigwo nĩ irĩkũ. Atigire ita nguo rĩrĩ. Ĩhĩ. Agĩthurania. Ĩ. Tũkĩharĩria Isaac. Ehe. Tũgĩkiumagara Rĩu Isaac ndũgũtinda ũkĩmwĩra rĩu no nĩ wamenya rĩu nĩ ekũ-enjoy. Isaac kĩrĩa aramakaga nĩkĩo. Ehe. Kũndũ gũkũ aratinda no ngari-inĩ kurukuru kuru. Ĩĩ, ararigwo Akinya ngari. mathaa mangĩ akaigĩrĩrwo ũrĩrĩ-inĩ agakoma Ehe. akana. Ĩĩ. Yeah. So mũgĩgĩthiĩ mũthenya wa mbere, of course kwĩna anxiety, wĩ barabara ĩ, tũrĩkinya rĩ, ti kũndũ ũrĩ wathiĩ. Ti kũndũ ndĩ ndathiĩ. Kũraihu wanathiĩ no kĩnamba mburoti. Ndakwĩra. Wĩra wa Wanjikũ, tũrĩ ho imĩraga na nĩ magũrũ. Kũndũ kũu nĩ kũraihu Ehe. o wega o biũ. Ehe. Yeah. So ta tũhe ka experience ya thikũ ya mbere mwathire atĩa, mwakinyire atĩa, nĩkĩ mwakorire? Okay. Mũthenya wa mbere twathiĩ rĩ, twathire o wega na tũgĩkinya, Ehe. tũkĩamba tũkĩrĩa ranji, Ĩĩ. tũgĩcoka thaa ikũmi, tũkĩingĩra park. Ehe. Rĩu nĩ ndambire ngĩamba ngĩona wild beast Ĩĩ. na warthog na Aya mwathire mũthenya wa mbere na mũgĩthiĩ mũingĩrĩte? Ĩni. Ehe. Yeah. Aha. Ngĩona warthog Ĩĩ. na Mwakinyĩte thaa cigana ũguo? Twakinyire kĩndũ around thaa 8. Aha. Thaa 10 nĩguo twaingĩrire park. Ehe. Ndonire nyamũ icio rĩu warthog na wild beast na elephant na nĩkĩ kĩngĩ twacokire tũkĩona. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ Sunday? Yeah. Ehe. Na mathwariga meho manene niĩ itarĩ ndamona. Ĩĩ. Aha. Maya mehĩa cihana ngoroba. Ndakwĩra cithecete igũrũ ũguo. Ehe. Mũthenya wa kerĩ Ehe. nĩ twaingĩrire rĩu tũgĩthiĩ nginya tũgĩkuhĩrĩria njogu Ĩĩ. kũndũ ndehithaga rungu rwa itĩ. Ai, nĩkĩ? Njogu kĩcogu kĩnene na kĩracoka na thutha kũrĩa mũrĩ. Kĩrarigwo nĩkĩ mũrenda gwĩka we. Hĩndĩ ĩyo mũrĩke na thũngũ. Ndingiuma nja niĩ. Ĩĩ. Eh, hapana. Ĩĩ. Kũu ona ndingĩkinyithia thĩ. Ehe. Tũgĩcoka rĩu tũgĩthiĩ kwĩ Rĩu hĩndĩ ĩyo rĩu Buffalo. ũkĩingĩra rungu rwa gĩtĩ Wanjikũ eha? Wanjikũ aroraga na Ndekĩrĩ kũrĩa. rungu wa injini. Wanjikũ ndenaga kũmĩona kĩnene, yani nĩ iria ciĩtagwo njogu cia nduĩki. Ĩ wiki. Tä njogu ya nduĩki? Yeah. Ĩyo ndirĩ ndaiguaga mbogo ya nduĩki. Nĩ kũrĩ ĩrĩa yendaga gũikara ĩ wiki. Ĩyo ĩ wiki ndĩendaga maũndũ maingĩ. Na Ta most ũrĩa of, ũratũraga. Most of them ikoragwo ci cia njamba. We tiga kũnjambia we. Anjikũ atanoka nĩ example tũkũnyita. Ah, we, ĩ. So arabu? Rĩu nĩ twamĩonire na tũgĩikaranga hau. The third day, nĩguo Tuesday, nĩ ira, aca, Monday o ĩyo toguo tuonire lions. Nĩ tũgĩthiĩ rĩu, twathiaga rĩu na kũrĩa kũretwo Kĩrĩnget. Kĩrĩgĩte he? Ehe. Nĩ twathire, mĩrũthi ndĩonekanaga, no nĩ yarorirwo na binoculars harĩa ĩrĩ. Tũkĩingĩra. Nĩ wahotire kũhũthĩra binoculars? Eh, niĩ nĩ kũbundithio. Ĩkĩrorwo harĩa ĩrĩ. Tũgĩthiĩ tũkĩmĩona. No ndamĩonaga ndĩ shingo upande. Ĩĩ, tondũ ndirĩ nda gũkuhĩrĩria wĩ haha no Mũrũthi. goke Na nĩ binoculars? Ah, ah. Rĩu twĩ hau na ngĩũhũra mbica yarĩ na yeah. Arabu? Tũgĩcoka rĩu tũkiuma. Rĩu nĩ nĩ ndamĩona, nĩyo ĩno wahũrire mbica. Nĩyo ĩyo. Oh, ehe. Rĩu mĩrũthi ĩno haha tũramĩona rĩu nawe wĩ hau. Ha kwanja ndĩmĩkuhĩrĩirie na Na ĩgokĩra. kamera. Wewe, ndiarutaga moko nja ndĩkaguthũkĩre moko. Ĩni. Rĩu tũgĩcoka tũgĩthiĩ ũguo ona kũrĩa Kĩrĩngĩt, tũkĩrorera nyamũ nyingĩ, hyena. Rĩu ira, ira rĩu nĩguo tũrathire tũrona leopard. Yeah. Na nĩ kanyau gathaka mũno. Okay, na nĩ tuonete Leopard? Yeah. Tĩ nĩ kanyau? Nĩ hapana, cheetah na kĩrĩa rĩ, cheetah na ngarĩ rĩ, itihanaine. Cheetah nĩ njeke, nayo ngarĩ nĩ ĩna madoadoa maingĩ na tũthaka mũno. Kanyamũ ũngĩtamani no nĩ gĩkuũ. Yeah, tondũ nĩ njũru. Rĩu hĩndĩ ĩyo ciĩha? Tũramĩona ĩkomete na ĩgokĩra na ĩgethũathũa wega. Nawe wĩ kũ hĩndĩ ĩyo? Ĩ ngari-inĩ na ndĩendaga inegene. Nĩgetha mũmĩonange. Arabu nĩ ĩrakaraga. Tondũ ona ũngĩrora rĩ, ĩrĩ hĩndĩ ĩyo ĩraumire hau, ĩraumire ĩrathire ĩranyua maĩ o ĩgĩtũroraga, ĩracoka ĩragerera ũguo na ithuĩ tũramĩhĩta na hau, ĩrarakara. Ĩrambire gũthuguma mbere itũ. Ngai. Na ĩrathuguma wega na ĩgĩtũroraga. Niĩ ndĩrauga ndĩrera. Nĩ marakara. Ĩni. Ĩrauma ĩrakĩra bara, ĩrathiĩ ĩrakoma na hau. Rĩu nĩ gũtweherera tondũ nĩ yarakara. Rĩu tũragĩcoka tũragĩthiĩ. Yeah. Haya, ũcio nĩ mũthenya wa mbere. Rĩu nĩ mwerorera mwacoka mainũka. Mũgũthiĩ kũ? Ah, tũgũthiĩ kũrĩa Makawanji kũrĩa kũrĩa kambĩ. Ndaiguire ĩretwo kambĩ. Yeah. Rĩu kũrĩa mũgũkoma. Life ĩhana atĩa kũu? We, maica kwagĩra. Kũhana atĩa, tatarĩrie? Ah, kũndũ kũu nĩ kwega. Kũndũ ũrethambĩra nginya kwĩna swimming pool, kwĩna shower ĩna tũmaĩ tũhiũ na telephone shower. Shower, hena shower ya igũrũ na hena telephone shower gaka ga kwĩ ũrakĩona. Yeah. Ũgakahihinya? Ĩ, kau no kũhihinya. Ĩ lifestyle ya kũu thĩinĩ, gĩtanda, riko, nĩ kwĩrugĩra, ĩ nĩ mũkawa gwa kũrĩa, ĩ kana kũhana Nĩ atĩa? kũagiza. Ona wahũta 8 cia ũtukũ ĩtia irio. Yeah, nĩ igũka. No niĩ ndiretagia tondũ ndingiuma nja nĩ ũndũ wa njogu. Ĩ kaba hũte ngokĩra thinacara. Yeah. Rĩu hĩndĩ ĩyo nake Wanjikũ aroiga atĩ tondũ rĩu ndakĩrĩ ona maũndũ ta maya? Wanjikũ arakoma akarĩkia toro. Ndamwĩra ti tuo iria cia kĩnamba ndamũtwaraga. Ĩ ithaka? Isaac nake kwĩnogora, ũkamũthambia agagĩikara e sawa. Yeah. Wow. Ĩ, na gũkĩbindwo wega. Ĩ, kũu nĩ Rĩu irio iria mũkũrĩa kũu nĩ ta kĩ? Mararugagĩrwo ĩyo mũndũ nĩ mũndũ eihũrĩre kĩrĩa ũraigua kwenda. Yeah. Ta Hena kĩrĩa ũngĩra ũraconsideraga mũno? Niĩ hakwa rĩ, nĩ ndĩrendaga kamũcere na rĩngĩ tũboco na Mũcere wa mboco? Wĩ kando. Nĩ kĩrĩa gĩothe ũraigua ũkwenda we. Ũgathiĩ kũrĩa mũcere wa mboco ũtigĩte mũcere wa mboco Nairobi? Ti ũguo. Rĩu nĩwona nyama most of the nĩ ndirarĩaga kwanja nginya ngũkũ ciaku tondũ ndĩrona tarĩ igogo. Nĩ mũkwamũkĩrwo nĩ Maathai kũu? Ĩni. Yeah. Na Ndĩronire handũ hamwe wĩyohete gĩcuka. Nginya tũrareherwo he ndawa tũraheirwo. Ndawa ĩyo ũranyua ũkahũta maita 5. Ya. Rĩu ũcio tũrona nĩwe? Ĩni. Wĩna gĩcuka kĩa Maathai? Ndĩ Mũmaathai. Mũikaranĩtie nake haha nũ? No mwene o kũu. Ya. Rĩu haha weyohete gĩcuka nĩkĩ? Kwarĩ na heho na ndarĩ na kĩnyatha. Ya, rĩu nĩ mwaki tuotaga. Nĩwe wahana ũcio? Ndakwĩra. Ndĩrarĩ hakuhĩ kũmainĩra. So experience yaku, that is the first day na nĩ mwagĩkoma. Nĩ ũkuona toro? Toro? Ya, kama kawaida. Ya, na No ndũgũgĩkoma mũno tondũ ningĩ nĩ bũrũri wa ũgeni. Kũu ndũngĩkoma mũno. So the second day, Monday. Rĩu the second day, Monday, no twaingĩrire o kũrĩa. O tũgĩthiĩ o kahora ũkĩonagĩra nyamũ iria ũtarĩ wona. Yani nĩ ũrarũrio kwĩna tũcĩra tũingĩ. Atĩ ona ũngĩrekio ndũngĩmenya kũrĩa ũkumĩte. Direction ndũngĩmĩmenya. Ya. Na nĩ tũronire nginya ici ciĩtagwo atĩa? Wathogu kana andũ? Nyaga ĩno ĩtagwo Kangaroo. Ostrich. Ostrich. Ya. No we nyaga. Ti we nyaga. Nĩyo ĩtagwo nyaga na Gĩkũyũ. Mũndũ nĩ nyaga. Mũndũ nĩ nyaga. Ũguo nĩcio ũhotire gũciona wega kũu. So experience ĩyo yothe nginya muge nĩ kũinũka rĩ, ĩrahanaga atĩa? Ĩrarĩ njega. Ndũrĩ wona maũndũ ta macio, ndũngĩanerwo ta kana ũgeciria nĩ ũgathiĩ Masai Mara. Of course ti ciringi 2. Ũrekaga mathabu ũkona nĩ ta kĩ kĩu rĩu. We. Nginya kũndũ rĩngĩ nĩ ona nĩ ndĩraumaga katirica-inĩ ũtukũ ngamba gũcũthĩrĩria nja kana no niĩ. Yani kũndũ kũu nĩ kwega tondũ yani nĩ ũraigua nginya ũiganĩire. So kweherera rĩera rĩa Nairobi gũthiĩ kũrĩa Masai Mara kũragũbundithirie atĩa? Nĩ kũrabundithirie ũndũ mũnene. Nĩgetha mũndũ ndakanemene na ndũkanakire ũguo wĩyagĩre bata. Nĩ tondũ Ngai ena mũbango mwerũ igũrũ rĩaku. Atĩ we ũrona tarĩ kĩroto. Kĩroto gĩa biũ. Nĩ tondũ tũrĩkũ ũrekire kũu ũreconorithia? Gũtirĩ. Of course mũndũ ndaga gwĩka kaũndũ nĩ ũndũ wa gũgĩcagi rĩ ũkona ai hau. Kũu reke ngwĩre. Ĩ mũndũ waku, mũndũ wa US. Na nĩ kaũndũ ũrona niĩ ndĩramũihũragia ndĩra irio. Macani matitumũragwo ai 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 ai. Ti ũguo. Ũndũ ũrĩa ndĩrekire ira rĩ. Njuge ũndũ ũcio nĩ ũrambire nginya ũramba ũramakia andũ. Ira tũraumire paki tũrĩ ahũtu mũno. Mũno. Ndekĩrire irio cigana kĩrĩma. Ndaugire ici ndĩrauma haha ciathira. Na noguo ndĩrekire. Na kwĩna family ici nyingĩ o andũ hao. Rĩu ndĩrona makĩndora ngauga ndorai biũ no no ngũrĩa. Nĩ buffet? Nĩ ũĩ buffet nĩ ndũ? We buffet nĩ kũrĩa gũthiagwo. Cokera rĩngĩ. Abotige, wanjikũ nĩ ũĩ buffet nĩ ndũ? We tiga gũtũria marĩtwa mangĩ tũtaramenya gũkũ. Hira mũndũ ũyũ buffet. Okay, fine. Ta tũtarĩrie irio ici irahanaga atĩa tũmenye kana nĩ buffet. We irarugĩtwo wega ĩ. Cirarĩ kĩ na kĩ? Ta tũhe rĩrĩ. Irarehagwo irio ona haha cio harĩa ciĩkĩrĩtwo irio kando kando ona mũrugĩre Very good. wacio. Ĩyo nĩyo buffet. Oh, good. Ũrathiaga raini ũgĩthura Very kĩrĩa good. ũndaga. Ũngĩgathiĩ handũ ta hau ĩyo nĩyo buffet. Ũngĩgathiĩ mũkawa ũrio kana nĩ ũkũrĩa buffet, ĩyo nĩyo buffet. Ĩkoragwo ĩ self service. Nĩwe wĩcabagĩra. Okay. Ũndũ ũngĩ niĩ ndathiĩ kũu ndamerire irio matigekĩre spices. Ndiendete. Ya kũu mũndũ athiaga kamba ũkauga ũrĩa ũrenda. Ya. Rĩu hĩndĩ ĩyo nake mũndũ ũgwĩtwo Isaac ararĩa kĩ? Ocio. Na ararĩaga gĩthani kĩũmbĩku wega biũ na akanina. Ya. Nĩ ekuonekana e mũkenu hĩndĩ ĩyo? Ĩni na agaikarĩra gĩtĩ wega mũno. Ya. Mũndũ waku ararĩ na kaũ gĩcagi fulani kana no? Ũyũ no Emmanuel menake nĩ niĩ ndĩramaihũragĩra. Rĩu atĩ we nĩwe ũrarĩ rĩu kĩrĩa mũndũ ũrĩa njanja mũno kũu. Rĩu we nĩwe ũramonagĩra ndũrĩ wathiĩ. Na ndakora no igua nginya buffet ndiũĩ. Ndũgatheke rĩngĩ rĩu. Rĩu nyamũ icio ciothe ũroragĩra ngarĩ na ndũ rĩ. Icio ndinaciũrĩra. Nĩkĩ ũronire? Hena tũchita twĩrĩ tũronire. Tũchita tũu ndaumire ndĩtwĩtĩte rĩtwa. Tũtirĩ twatigana. Ũratwĩtire atĩa? Hiram na Isaac. Nĩkĩ? Tondũ tũtirĩ twatigana. Kuma rĩrĩa Tondũ nĩ tũratarĩirio about Nĩ ũratũhũrire mbica? Ĩni. Ndore haha ũguo. Ta rora hau. Nĩ ũgũtuona twĩrĩ. Na tiga ndĩtũrore. Hiram and Isaac. Yeah. Eh, ke tũtũrore haha ũguo. Eh, nĩ tũtũ? Yeah. Oh. Tũu. Tũtũ. Tũtirĩ twatigana. Ehe. Kuma- Nĩ ũraheirwo history yatu? Ĩĩ. Ehe. Mamu wao oragirwo nĩ mũrũthi. Awe thiĩ. True. Mami wao ũrĩkũ? Ĩ mamu wa tũchita tũu. Nĩ ũrakwĩrire? True. Tũrĩ arĩ na andũ arĩa maratũtarĩria matũĩ kuma tene. Ehe. Tũrĩ o tũnyau tũnini mũno. Nĩtuo twĩrerete. Nĩguo acio marakwĩrire? Nĩo Rĩu nyina mathiaga. agĩkua twĩ tũnini. Twĩna mĩaka igana ũguo? We. Twererirwo twĩ tũnini tondũ nĩ matũtwaragĩra nginya nyama. Rĩu nĩ twandigwa. No twendanĩte mũno tũtingĩtigana. Gaka gagĩkĩra bara na nĩ tũĩ kũhĩta wega biũ tondũ nĩ tũratheragia ta rĩu hĩndĩ ĩyo ira tũgĩtuona rĩ he thwariga tũrathimagĩra. Rĩu tũrona nĩ tũhũtire mũno tũtigĩtinda twetereire tũtuone ũrĩa atĩ megwĩka. Tũrathimagĩra ũrona gakokĩra gakarora ũguo gagacoka gakainamĩrĩra. Ĩni. Rĩu tũikaraga atĩa tũu na mwĩhoko watuo rĩu nĩ kĩĩ? Ĩkũhĩta. Na tũgeka hũnu gakomaga wega mũno No nginya tũtikĩrĩ na stress. Koguo nĩ tũrathaka wega Rĩu mũno. indo icio ciothe ũrerirwo irĩaga atĩa? Indipendaga na wanyama arĩa angĩ kana irĩaga kĩ? Cheetah nĩ ĩgũkĩrĩa antelope. Antelope nayo ĩrĩaga nyeki. Njogu nayo ĩkũrĩo nyeki kana No nyeki. Ĩkĩo ta mũrũthi. Mũrũthi ũrarĩa o antelope. Na ũkarĩa wambũi mũrĩndũ. Ta rĩu harĩa mĩrũthi harĩa tũramĩonire rĩ, gũtirĩ antelope ĩ area ĩyo. Yeah. Okay. Ona harĩ cheetah ndĩronire ithatũ. Rĩu harĩ kangĩ tuonire kau nĩ kanyitire thwariga. Mũrĩ o kũu? Yeah. Kanyita rĩ, kau ona I think twerirwo gatingĩikara kũu tondũ nĩ gekũhũrwo nĩ ici ingĩ tondũ nĩ ka njamba. Itikaranagia cia njamba hamwe. Unless no ikorirwo ci cia nyina ũmwe. Yeah. Okay. Rĩu kũu guothe mũtitũ rĩ, tondũ nĩ njũĩ ũkĩrĩ na experience njega, nĩkĩ ũtanona ũngiuga? Kũu no nyoka itanona. Ĩyo no itanona. Nyoka. Ĩĩ, na ndingĩrendire kũmĩona niĩ. Kũu nĩkuo ũratũire wĩriragĩria gũthiĩ? Mũno makĩria. Wamenyire atĩa kwĩ kũndũ ta Masai Mara? There was a time twĩ cukuru nĩ twabangĩte trip ya gũthiĩ kũu. No cost rĩ tũkĩigua nĩ nene na nĩ kũraihu na twendaga tũthiĩ na tũcoke. Ya rĩu niĩ ona ngirĩte hau ũrĩrĩ ndambire gwĩciria ũhoro wa Masai Mara. Yeah. Hey, tondũ niĩ ndirĩ ndaranga Masai Mara na ndienda ti atĩ nĩ gwĩcambithia ndĩrenda gwĩcambithia ndirĩ ndathiĩ Masai Mara ngũria ona ndingĩkwĩra ĩkũ. Rĩu Nĩ ngwĩciria kũraihu. next time rĩu no ũndwarire. Nĩ kũraihu kũu. Na kũu ũngĩenda wega ndũkanathiĩ na ngari ĩrĩa yaku. Yeah. Njĩte Bonfire. Ndakwĩra. No maheire sponsorship mbeca icio nĩ nyingĩ we. Angĩkorwo no Mũndũ ũkuona Bonfire amwĩre atũ sponsor Ndakwĩra. tũthiĩ kĩrĩa nĩkĩ kaĩ arĩa masponsagwo karĩa. Ĩni matitũ sponsor ona niĩ ngorwo ho. Ona kwa Bonfire mwene rĩu mwene ngari. Ngakĩonera mũrũthi kũ? Rĩu Emmanuel aronire mũrũthi mbere yake. By reke ngwĩre niĩ ndũĩ rĩu ngĩrĩirwo kũrĩa macinani. Niĩ kũndũ kũraihu ndĩ ndathiĩ no Nakuru, Nakuru anga gĩtagwo atĩa Nakuru kĩ National Park. Na ndĩ cukuru. Na ngĩkaheo mbeca icio cia kũrĩha. Hĩ, hakuhĩ ona ndiũĩ hakuhĩ hũrwo haro nĩgetha heo cia gũthiĩ trip ĩyo. Ndathire once na kĩ na kuona KICC. Anjikũ nĩ wona KICC? No, ndũrĩ wona? Ndarĩ amĩona. Ndũrĩ na KICC? Ona nĩ ngĩgeretie. Ũkamũtwara rĩrĩ Uhuru Park. Uhuru Park akĩhetũka nĩ akona KICC. Nĩngũgũtwara mũthenya ũmwe. Ĩni, no at least ambĩtie na Masai Mara rĩ, ngwĩciria gũtũhe experience yake. Tũigue nake arakĩiguire atĩa na nĩ eciragia thĩinĩ wa mũtũrĩre wake nĩ agathiĩ kũndũ ta Masai Mara. Nĩ eciragia nĩ akona mũrũthi wĩ hakuhĩ na cheetah icio. Anjikũ, bana ndĩrona no gĩkeno tu. Ũraigua wĩna gĩkeno kĩingĩ mũno. Eh? Twarie ma. Reke atwĩre atĩ tondũ Isaac ndekĩhota gũtwarĩria rĩ, na nĩ njũĩ Isaac mũthenya ũmwe no akaheo ndeto ici tondũ no akaria na nĩ akaigua rĩ, na nĩ akaheo ndeto ici rĩ, nĩ tũkamũtwara rĩu ningĩ ahota kuona na kwaria na kũigua nĩgetha at least atĩ haya we igue atĩ kuja Barothi ni kuhost and your family, that's my home area. Ũcio nĩ Lily Rose. Lily Rose, please, twarĩkia live stream ĩno nĩ ngũheana namba yakwa ũhũrĩre ũndware Masai Mara. Ai. Ai. Barothi nĩ gũtwarwo ũratwarwo. Mani bro, ona ingĩenda ndingĩhota ciringi igĩrĩ mani. Nĩ ndĩrakĩhotanire gĩkombe ĩ, no nĩ ndingĩtwarwo nĩ gĩkombe. Nĩguo. Icio rekera Wanjikũ atwĩre experience. By the way, ũkuona ndatwarwo Masai Mara oro rĩu, horera haha we. Ona kũrĩa ndĩrenda ngamũtwara mwaka ũyũ ũngĩ mwerũ rĩ. Nĩ Mambatha. Mombatha? Ĩni, Mambatha. Mũthiĩ na mashpoa kana ndege? Aca, tũgathiĩ na mũgithi. O mũgithi SGR? Yeah. Ndiĩ ndaingĩra SGR, no at least ndege nĩ nyingĩrĩte. Hau ndĩ mbere. Niĩ na niĩ rĩu niĩ ndaingĩrire tene kwanja mũno. Ndege, no nga kĩroto-inĩ. Ti tene, ti kĩroto-inĩ. Ngũhe rũgano rũu rũmwe rwega. When my mom was, my mom arĩ muoyo, nĩ class 7. Nĩ twa Hĩndĩ ĩyo ndweyũĩ. Nĩ ndeyũĩ. Ndweyũĩ. Mũndũ Ndirikana- angĩkorwo angĩgũ- Nĩ harĩa nĩ ũndũ wa kũhinyĩrĩrio nĩ nguo ya iraka. Agĩcheza. Nyita. Mũnyitĩre mwana. Reke tuone ũnyitaga mwana na njĩra ya ũmotho kana ya ũrĩo. Ndanyitagwo na njara ya ũmotho. Oye. Wanjikũ, nyita microphone, kũhana atĩa? Ndirĩ na ũru. Thabarĩ ya Masai Mara ĩrahana kana rĩrĩa Hiram okire agĩkwĩra nĩ mũgũthiĩ Masai Mara rĩ, nĩ akwĩrire direct nĩ Masai Mara mũrathiĩ? Aca ndanjĩrire. Nyita microphone wega. Aha. Ndakwĩrire nĩ Masai Mara mũrathiĩ. Ah, wamenyeire kũ nĩ Masai Mara mũrathiĩ? Kana nĩ kũndũ mũrathiĩ gũcera kũndũ kwega we? Ona ndanjĩrire. Anjĩrire atĩ paki nguo he handũ tũrathiĩ. Ngĩmũria wĩna ma he handũ tũrathiĩ? Akĩnjĩra atĩ ona ndietĩkirie, oka nĩguo rĩu ndetĩkirie. Rĩu oka agĩkwĩra ũbange indo? Ngĩbanga. We ũgĩbanga. Nĩkĩ kĩamũgĩrire? Bonfire. Ngari ya bonfire. Hakiri ciaku ikĩhũra atĩa? Ũkĩmenya rĩu haha hatirĩ na itherũ, he kũndũ kũrathio. Mwakĩingĩra ngari ya bonfire, mwakinya kũrĩa gũkĩhana atĩa? Generally kũringana na muonere waku, tondũ ndũkĩrĩ wagĩthiĩ kũndũ ta kũu. He, kũu ndambire kuona, ngĩona Maathai ngĩamba ngĩgega. Nduonete Maathai hakuhĩ. Oh, by the way, nĩcio theri. He, Maathai nĩ nyingĩ. Mũndũ aroka na tũbitiko twake, ũyũ ũngĩ agoka na tũtũ. Haya, arĩa mamũkagĩra mũndũ. Ĩni. Rĩu hĩndĩ ĩyo we haha no gũthimĩra, wambe woe copy ya gũkũ. Arabu kuma hau. Kuma hau rĩu tũgĩtwarwo thĩiniĩ. Tũkĩingĩra, tũkĩkaribicwo na kacoda. Rĩu nĩ Maathai ciragũkaribisha. Ha rĩu nĩ gũtũhe gĩtĩ. Andũ a gĩtĩo. Atĩ gwĩka atĩa? Ageni a gĩtĩo. Nĩ inyuĩ mũraheo gĩtĩ? Aya angĩ maikare thĩ. Ĩni. Tĩri-inĩ. Arabu kuma hau. Rĩu tũgĩthiĩ tũkĩonio gwa kũrara. Tũkĩona yani nĩ kũndũ gũthaka mũno. Tũgĩcoka rĩu yani tuonio gwa kũrara rĩ, tũgĩtwarwo ranji. Tũgĩkĩrĩa. He, irio cia kũu ci cama. Ngai. Gũkĩra cia gũkũ. Naigua Hiramu na hĩndĩ ĩyo nũ ũrugaga. Haya nĩ ũgũtwĩra. Aigana kũciara kũu ciĩ cama na gũkũ nĩwe ũrugaga. No he kaũndũ wagĩthomire ũgũbatara kuongerera nĩgetha cigĩe cama. Ĩni. Ndĩrerwo ciũria ndĩ nacio. Nĩ mwaki. So mũgĩkĩrĩa irio, mwagerire ta kĩ ũguo, we wacagũrire kĩ, mũthuri atwĩrire arĩire mũcere wa mboco. Na matoke. We ũkũrĩa kĩ? Niĩ ndarĩire chapo na stew ya nyama. Chapo na stew ya nyama? Ai, ta cia haha mathi. Iria mũndũ athiĩ etĩtie hengera chapo igĩrĩ na stew. Stew thaka we, kaũndũ keho kega. No we hĩndĩ ĩyo na ndwamenya buffet nĩ ndũ. Mũraigua irio ciĩna tũthaburia tũingĩ Tũmbeceni tũingĩ. Ehe, so arabu kuma hau gwa gũkoma nakuo kũhana atĩa? Ah, kũu macuka mararũrwo o mũthenya o mũthenya. Ehe, okay, Gũcenjerio. makuarũraga after. Hau nĩho mũndũ ecambagĩria, makuarũra after. Tondũ ũngĩkaigua mũtumia akiuga mararũrwo mũthenya o mũthenya, wĩyũria kĩũria. Arabu, ehe, ehe, mararũrwo mũthenya o mũthenya, arabu, ehe. Arabu kuma hau, so gĩtanda nĩ kĩndũ spacious, nĩ kĩndũ kĩega. Yaani nĩ kĩndũ special. Arabu kuma hau nĩ mũgũgĩthiĩ kũrĩa mũtitũ. Ĩĩ. Nakuo nyamũ ndũrĩ wacio no cionagĩra TV-inĩ. Hau kabere nĩ ũronete nyamũ icio? Aca. Ehe. Ndionete. Ehe. Ndioneire kũu. Ĩĩ. Ĩĩ. Mũthuri njogu ĩgĩũka e rungu rwa gĩtĩ we warĩ ha? Mũthuri e rungu wa gĩtĩ rĩ, hĩndĩ ĩyo mwĩ kũ na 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 Emmanuel na Itha Kengo? Eh? Niĩ ndarũgamĩte o hau. Ehe. We arũgamĩte hau no mũthuri e rungu rwa gĩtĩ. Tondũ kororire agĩthiĩ rungu wa gĩtĩ. Wa ndwarĩ na guoya? Aca. Ehe. So ĩyo nĩ njogu. Indo icio ingĩ ciothe bado still ndwacionete? Ĩĩ. So it was a new experience. Eh, ti athuri aingĩ mahotaga gwĩka ũguo tondũ nĩ njũĩ ti mbeca nini na ti athuri aingĩ ona nĩ gwakwa rĩ ndeto icio nĩ njũĩ gũtirerorerwo video nĩ njũĩ gũtirĩ mũndũ ũraigua eh, ndingĩruta mbeca ta icio ndware mũndũ kũndũ ta kũu ndirĩ ndĩramba kwĩigania rĩu rĩ rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ ũngĩhota kwĩra atĩa mũthuri ũyũ twamugĩire haha nĩ ũndũ wa thaburia kiuge gũgũ surprise kĩũndũ kĩega Ta mwĩre kiugo onake akene tondũ ndigwĩciria kau nĩ kaũndũ kanini. Andũ aya aingĩ maratwĩrorera haha ti aingĩ mahotete gũthiĩ Masai Mara, including me, ũguo kĩu nĩ gĩko gĩa bata mũno mũno mũno. Tehila mwacha kujificha na mtoto ukisemewa. Tunataka kukuona. Ta mwĩre kiugo kĩmwe ũngĩenda ũngĩenda kũmwĩra nĩ ũndũ wa gwĩka gĩko kĩu gĩa bata mũno tondũ gũ spend icio ti hahũthũ hahũthũ we mũthuri nĩ aiguaga ta he kĩndũ arengwo. Mwĩre kaũndũ. No ũkĩmwĩte ũrĩa ũmwĩtaga. Tofauti tutakusema. Mwĩre kaũndũ tũkĩrĩkĩrĩria. Ah, niĩ no kwenda kũmwĩra nĩ Ehe, ti wega. no kwenda kũmwĩra ũcio mwĩre ngwenda gũkwĩra. Oh, ngwenda gũkwĩra nĩ wega mũno. Uga uga guo ũtegũtheka. Ngwenda gũkũ he thiĩ thiĩ na mbere. Menya nĩ andũ 800 marakwĩrorera na nĩ nĩ thaa 5:30 cia ũtukũ Kenya. Ehe. Nĩ githĩ ndwakenire? Rĩu ũkĩmwĩre nĩ wakenire, ngwenda gũkwĩra nĩ wega, you know, from bottom of my yeah? Bottom, bottom of my heart. Ehe. Kuma ũriku-inĩ wa ngoro yakwa, kĩhehenji gĩakwa Hiramu, ngwenda gũgũcokeria ngatho. You know, ti andũ Christmas ona ti atumia aingĩ ona maragũrĩirwo nginya gacuĩrĩ. Ta rora njuĩrĩ ĩrĩa wĩnayo ũrĩa nĩ ya goro. Kĩratũ kĩrĩa ndĩrakuonire nakĩo kĩracaina gũkũ nginya gĩkwambatĩtio ĩroneka height yaku ta ĩ 5 point something. Mũcokerie ngatho tũkĩrĩkĩrĩria. So go ahead. Mũcokerie ngatho, mũcokerie ngatho. Ngwenda gũkwĩra tu nĩ wega. Wetĩkĩra. Ah, thiĩ na mbere he. Kana ũraririkana ũraingĩrio rungu rwa gĩtĩ we ũrũgamĩte nĩ ũndũ wa njogu ũkarigwo kũmwĩra so kiuge nĩgetha tũkĩrĩkie. Ah, no ngatho tu ndĩrenda gũgũcokeria. No ũguo tu. Ah, nĩ ngwendete. Na mũthuri wakwa. Ĩyo nĩ comedy. Ĩyo nĩ comedy. Anyway, nĩ kuga Hiramu araremwo nĩ kwaria nĩ gĩkeno kĩrĩa enakĩo. Ti andũ aingĩ manahota kuona maũndũ ta macio. So nĩ akenete agakenererũka. So tũkĩrĩkĩrĩria Hiram woya microphone tũrĩkĩrĩrie nĩ njũĩ mwaka no ũrathiĩ na mbere. Reke ngũmakie we ũrĩ o holiday rĩ, nĩ harĩ mũthuri ke njuge mũrata wakwa no ndarĩ gũkũ Kenya. Ndũĩ mũndũ wothe ũratũma mbia nĩ mũrata, nĩ aretĩkĩrire gũtũgũrĩra curtain cia ndirica ciothe irĩ nyũmba ĩyo. Ũguo bundi athime nyamũ icio ciothe atwĩre nĩ mbia cigana kũrĩ mũthuri ũrarũgamĩrĩire na aratũma nginya mbia cia kũgũra curtain cia nyũmba ĩyo yothe. Ndirica yothe ĩ nyũmba ĩyo nĩ ĩgwĩkĩrwo curtain na nĩ aratũmire mbeca. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũkũririkana he mũndũ ũigĩte ndirica nĩ egwĩka atĩa? Nĩ egwĩkĩrithia. Nĩ egwĩkĩrithia ndirica ciothe. Rĩu ndirica na curtain nĩ cioneku. Rĩu tũtigĩtio ngĩti na finishing na kĩndũ gĩgwĩtwo ngĩti, finishing na mĩrango. Githĩ gũtirĩ wapendwa me haha nao mangiuga ngũheana mũrango ũmwe nĩ ngũheana ũngĩ. Ngĩti nĩ ndĩra thiĩi muoye ngĩti hana ya mbia cigana. Onire kwĩna ngĩti nginya cia 200,000. Rĩu twerwo oyai ngĩti ya 150. Na hau ũguo hang'ania. Nĩwona na maũndũ marĩa mangĩ. Kwĩna utensils tũgũbatara itĩ. Mangiuga tũthiĩ Zetu Furniture kũrĩa kwa mũtumia mũrata wakwa ũgwĩtwo Lilian, tagwo Lilian Njoroge ngwĩciria kĩndũ ta kĩu ũguo. Mangiuga tũthiĩ Zetu Furniture tũkagĩre itĩ kuo rĩ, nokuo tũgũthiĩ tuoye gĩtĩ kĩa 200,000. Tũrĩkie ũhoro ũcio. Atĩ? Ĩni. Kĩa ngiri magana? Merĩ. Ũrakĩ deserve gũikarĩra gĩtĩ kĩega? Nĩkĩ? Ĩni. Ndamba gũgĩkĩra ithabu. Ĩni. Harĩa kĩngĩikara. So kwĩna wapendwa haha mangĩhota kũruta wĩra ũcio wothe. Ngwĩciria no tũkĩrĩkĩrĩrie na namba yaku ya thimũ. Na hihi kwĩ mũndũ ũngĩenda kũnginyĩra nĩ ngũkorwo ngĩheana yakwa tũkĩrĩkia. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0723 0723 910 910 582. 582. Yeah. 0723 910 910 582. 582. Yeah. Haya, very good. Ũcio nĩ Hiram Njoroge Kamau. Kamau. Nyambe njokie ngatho tondũ nĩ ndagũrĩirwo thigũkũ by the way. Ĩĩ, kuna watu walinitumia sikukuu. Ĩĩ, kũrĩ andũ mangũrĩire thigũkũ. So nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ ndĩmũcokerie ngatho mũndũ wothe watũmire kanyamũ akĩngũrĩra thigũkũ na akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra barũthi nĩ ndagũtũmĩra thigũkũ. God bless you so much. Mũrĩ andũ a goro na mũrĩ andũ a bata. Na kũrĩ mũndũ wothe hihi ũngĩenda kũnginyĩra nĩ ũndũ wa ibataro fulani, kũkinyĩra engineer kana mburoti, tondũ igũrĩtwo mũno mĩgũnda by the way na hau haku. Rĩu ngwĩciria ũriganĩtie na andũ a Belgium, US, UK, hau rĩu ngwĩciria Na ũrĩhanaga London. ta wĩ mũrĩmo by the way. Actually ona wĩ mũrĩmo. Andũ arĩa aingĩ magũrĩte hau ũrĩ, we wĩ mũrĩmo, tua wĩ US. Ĩĩ. So, tondũ andũ acio actually andũ arĩa mũrigaini othe arĩa magũrire hau rĩ nĩ a mũrĩmo. Na rĩu ngĩrĩ na landlady wakwa nake nĩ akĩgũrire o hau. So kũrĩ mũndũ ũngĩenda kũnginyĩra ũgũtũhũrĩra 0798 008 008 nĩyo kũnginyĩra nayo 0798 008 008. Ũngĩenda gũikia kanyamũ nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere mwako kũrĩkĩrĩria finishing na maũndũ macio mangĩ tũiga mothe nginya itangi, tondũ nĩ tũgwĩkĩrĩra ona itangi kũu, no ũkinyĩre Hiram kũhetũkĩra 0723 910 582. 582. Thank you so much. Andũ acio othe mekwĩroragĩra andũ 850. Asanteni sana. Na tũcokerie Hiram ngatho nĩ ũndũ wa gũtwara mũtumia wake holiday. Ti athuri aingĩ maratwarire atumia ao. Athuri angĩ nĩ akarĩ, kaba tũmwĩre ma. Athuri angĩ nĩ ngati. Athuri angĩ matingĩruta ona nduru manengere atumia ao. So tũgĩcokerie Hiram ngatho nĩ ũndũ wa na tondũ we mũthikĩrĩria na mwĩroreri nĩwe ũtũmĩte Hiram ahote gwĩka maũndũ macio mothe, twagũcokeria ngatho. Kiugo kĩa mũico tũkĩrĩkĩrĩria. Okay. Nĩ ngwenda gũcokeria mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ TV ngatho. Na mbere nene twĩre Ngai nĩ thengiũ. Tondũ nĩwe watũnyitithanirie. Nĩguo. Kũhetũkĩra we ona ũkĩtũnyitithania na andũ acio. Ngakena mũno tondũ harĩa nginyĩte nĩo manginyũkithĩtie ikinya rĩu. Nĩguo. Nĩgetha ngahota gũtwara bamĩrĩ yakwa yothe. Happy. Na tũgathiĩ tũgakena. Na ngacokeria Ngai ngatho. Nĩguo. Tondũ ona Na rĩu ndĩratwarire wakwa kũ? Ngai. Ya, twĩre. Twambie. Atĩrĩrĩ, ndũĩ kĩheo kĩa muoyo ndũĩ nĩ gĩa bata. Atĩrĩrĩ. Tarĩu ũtarĩ mũrwaru hĩndĩ ya thigũkũ rĩ. Kiugo atĩrĩrĩ nĩ kĩambĩrĩria gĩa kĩ? Twĩre ma atĩ ona niĩ nĩ ũnyingĩrĩire bas. Ta thikĩrĩria. Nĩwona wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ thigũkũ? Wĩ sawa. Aca. Ĩĩ, ngoretwo na maũndũ maingĩ mũno. Ningĩ ndũĩ nĩ ndĩraikagĩrio kura. Ũcio woria kiugo kĩu, Ĩtagwo Tabitha Njeri. ũrathimwo mũno nĩ Ngai. Nĩ ngũmũtwara by mweri-inĩ wa ĩtatũ rĩ, nĩ ndĩramenya Bonfire nĩ maratwĩrorera. 2021. Magatũgĩra. Ĩ, 2021. Bonfire, please mũtikangũithie. Tũgĩrei nĩgetha ndigacambe. Bonfire. Etagwo Kambu. Etagwo atĩa? Etagwo Kambu tiguo? Ĩ, Kambu please ngĩrai haha hakwa. Mũthuri ũcio nĩ yaria mũiguĩre itha. Ngĩrai o ũrĩa mũtwaraga andũ arĩa angĩ rĩ, ngĩrai please nĩ ndĩrona ta ngũcamba tondũ rĩu nona hira mũrathire mbere. Oi, Jehova Ngai. So anyway, happy new year in advance, tondũ twahota gũkorwo tũtathiĩte live rĩngĩ tũkĩona mwaka mwerũ. So happy new year in advance, happy new year 2021 in advance. Asanteni sana. Barikeni. God bless you so much na mũkĩgĩa na ũtukũ mwega. We love you. No tũikare haha mathaa maingĩ mũno, no ndĩramenya jeshi ĩno nĩ nogu mũno mũno mũno, ĩrenda gũthiĩ gũkoma nĩ ũndũ wa mĩnoga ĩyo rĩ, tũtikĩmetĩkĩre. Bas nona Ruth Wambui, Bonfire kujieni baruthi, mũhũthĩre hashtag ĩyo kũrĩa Facebook, Twitter, Instagram. Mtu atag Bonfire hapa. Unawezaje kujia mabeshte wangu na nilikuwa tu hapa nyuma na kanga tu hapa nyuma? #Bonfire kujieni baruthi. Kana thiguo? Ya, ona kwanja yahĩtũkĩire ona hau haku. Imagine, this is no justice, justice to baruthi. Ndakora na iguo kĩarĩra magũrũ ma hinya. Gĩkari kĩu? Gĩtirakwamaga, gĩtinga. Ya. Na mo subscribe, ũthiĩ hau, ũthiĩ subscribe Baruthi wa Thayo TV, nĩgetha rĩrĩa twathiĩ live hingo ciothe nĩ ũrĩkinyagĩrwo nĩ video ici, na Ngai wa muoyo nĩegũkũrathima. #Bonfire kujieni baruthi. Ĩni ona Elizabeth aiga, "Kambu, usisahau kuendea baruthi." Niko tu na hapa nyuma na hapa mlikujia best yangu, niko tu na hapa. Ĩni ngendigĩrwo ndagĩrwo tũgagĩthiĩ ona inyuĩ. Aya, by the way, kuu tũgathiĩ kwamba Rĩu gũikara. Kwanja tũrĩ aingĩ nĩwamenya nĩ wega. Rĩu hau andũ nĩho mekwambia kũũria baruthi rĩ agathiĩ wiki kana aroiga agĩrwo nau. Mũkamenya hĩndĩ ĩyo tũ nĩ tũgathiĩ live. Ĩ Ngai, ndĩrona nginya ta tũgĩrirwo. Bas. Wambe ũthiĩ wĩyonere gĩcogu kĩho kĩu gĩtindaga maĩ. Ĩni. Nĩ kĩnene. Ĩĩ. Ya. Ĩni ndona hashtag nĩ yambia kũruta wĩra, #Bonfire kujieni baruthi. Bas. Na mama mũtikamũgĩre wiki. Ũreka nyambe ĩthiĩ we. So God bless you so much. Mũgĩe na ũtukũ mwega. I love you all. Mwah, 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 mwah. Happy new year 2021 in advance. God bless you so much. Mwaka ũyũ nĩ mwagegi, nĩ mwagegia ngoro yakwa, mwagegia family ya mũndũ gwĩtwo Hiram ĩna gĩkeno kĩnene mũno makĩria. Ona Isaac harĩa arĩ nĩ njũĩ ngoro-inĩ yake nĩ araigua kĩũndũ kĩho kĩega. Mbarikiwe sana. Kana nĩ mekwenda kũnyona? Ĩĩ, nĩ ndokena. Reke nyonekane ona niĩ tondũ wa rĩrĩ. Director, tathiĩ harĩa ũrore harĩ ũrĩa nyamũ ĩno ĩhana. Ĩĩ, how are you? Nĩ njũĩ mũtirĩ mwanyona. Ndĩna microphone yakwa nĩkĩ we? Ndigũkiuga director nĩekwaria. Kana ũrenda njarie na cierĩ? Atĩ tũgũthiaga toro. This is karĩ ũguo. Ũguo. Ĩĩ, nderwo ngomerere ũguo nĩgetha Bonfire manyone. Nĩwona nĩwaruta gata. Nderwo ngomerere ũguo Bonfire makũnyona nyinamĩrĩire ũguo. Ĩĩ, rĩu nĩ niĩ ngugaga Bonfire mungĩre tondũ mũragĩririe na mwamwoire o haha. Ũiĩ. Anyway, Nĩguo twathire wega. I know you enjoyed. Nginya tũgĩthiĩ kũrĩa Pakiru naku kũraya nĩ tũrakua nginya ranji na no ya kũu karanji kega. Rĩu ngũrie, mathiĩte na mĩbuto ĩrĩa kana na? Oh, niĩ inyatha no akĩona ndaikara na vesti. Ndũĩ we hana gũthiĩ na kĩrĩa Gĩkĩ mũbuto. gĩcati kĩrĩa na akĩikarĩte ũkĩinama oh aca, hapana. Ndathiĩte kuhana mũtarii ũtoĩ Kenya nĩkũ. O warathiĩte ta mũtarii na mbagi ĩrĩa ya kũgucia. Ndakwĩra ndamĩgucagia ũguo ona rĩu ndarĩrio gĩthweri ona nĩkĩrarigaga kũmwe. By the way, nĩ ũramenyirwo nĩ andũ kũu? Ĩni. What do you mean? True, na nĩ family ĩyo nĩ ya gũkũ Nairobi. Haija, marakwĩra atĩa? Ona Mana kuona. Ndaiguire morania ndiũ ndetirwo anga mama Shirwanga ũ. Ehe. "Is this Hiram?" Makĩngeithia. Rĩu haha tuoka kuona mĩrũthi rĩ, na harĩa twathire kũmiti ithuothe tũkĩrĩa ranji rĩ, nĩho mokire na Emmanuel nĩ anyuĩrĩirwo cai nĩ mũtumia ũmwe. Akiuga mwana ndanyita gwanga na njara ya ũmotho. Na akĩka ũguo. Ah, nĩ anengerirwo kana nĩwe woire? Ah, Anjiko no woire no arie ma. Nĩwe. Ngai, icio ti ciakwa. Nĩwe mwene ũhoro ũcio. Okay. Yeah. All right, that's okay. Ndĩrerwo ndore kamera. Ngai ngorwo ndĩna thĩna wa kũrora kamera. We ndũnoka na gĩkombe kĩrĩa ndĩrahotanire nĩ ingĩamonia, no nĩ ngamonia rũciũ. Na kĩu nĩ ũgatuonia. Ĩĩ, nĩ ngamuonia na inyuĩ tondũ mũtirarĩ na ũhoro ũcio wa gũkĩona. Nderwo atĩ sasa ndio hao Bonfire wanakukujia. Machi unaenda. Kana no kwandĩka kana nĩguo. Atĩ Baruthi, are you single? Now here comes another topic. Ĩĩ, rĩu rĩ, nĩwona kĩũria kĩu kĩorio? Bas. Thikĩrĩria. Na ndũkaruge mbere ya ndarama. Nĩwona kĩũria kĩu kĩorio? Atĩ ta thoma rĩngĩ. Ta thoma haha. Ĩrĩkũ? Ĩno. Ĩno, ĩno, ĩno. Baruthi, are you single? Ehe. Kai mwathani. Eh. Rĩu rĩ, wĩ single we? Ona rĩu ona ũgwati ũrĩa wĩho nĩ rĩrĩ. Am I single? Ũguo nĩ kũũria atĩa? Kana nĩ wĩna mũndũ? Ĩhĩ. Kana ndũrĩ Naiga mũndũ hau iga single. Kana ndũrĩ mũndũ? Ĩhĩ. Are you Oria, single? are you single? Gũtakĩrĩ handũ agwetete mũndũ. Nũĩ, rũbaru rwaku nĩruo marenda mamenye. Kĩũria nĩ rĩrĩ, are you single? Angĩoria, do you have people? No, nĩwamenya. Eh. Nĩũĩ rĩngĩ nĩ akũrorera harĩa auga oria kĩũria kĩu nĩgetha. No ũkona nda ĩno wĩ wike? Bas. Yo, ũmenye, mamenye ti nda ya ũcũrũ harĩ ũrĩa ũrugagĩra wega biũ, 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 biũ. Rĩu rĩ, kĩu ndigũcokia thaa ici, ũriai nyingĩ, njokanĩrie ciothe hamwe. Oi Ngai. Mwathani. Baruthi wĩna mũndũ yani lover, at least kĩu nĩ better. Yeah, Wĩna mũndũ yani lover. Lover nĩ mũndũ wa gũtheka? Maca, mũndũ mwendwa. Mwendwa. Yeah. Ĩĩ, Ngai Ngai. Mũngĩhota atĩa mũnyone ũmũthĩ na mũrie kĩũria kĩu o ũmũthĩ? Mũndũ at least ndaheagwo time. Aca. We. Haya, Baruthi, I will pay. How much is it? Twĩre nĩ mbia cigana bonfire kĩrĩa kũrĩa kĩrĩa? 100. 100? Yeah. What? Ngiri igana rĩmwe. Igana rĩmwe? Yeah. 3 days. Thikũ ithatũ. Ũguo o mũthenya nĩ ngiri ta thate ũguo, thate three hau. Na mũthenya ũmwe ndĩaga mbia cigana? Ngiri 500. Ngiri thate three mũthenya ũmwe? Na hũthagĩra 500 in a day. Nakuo kũu rĩ, nĩ ũratwara. Na no njogu ũronire. Atĩ njogu tu. Nginya mĩrũthi nginya onawe ũkaigua rĩera. Ũguo tũcionagĩra haha TV-inĩ? Ai. Nĩ hĩndĩ ĩyo tũcionagĩra kũrĩa tũtiũĩ nĩ cia mũthemba ũrĩkũ. Ndĩronire, by the way, nĩ ndĩronire njogu mĩthemba ĩrĩkũ. Ya nduĩki? Ti ya nduĩki. Kwĩna nginya njogu ĩhana brown, gakuhĩ. Na gathiaga ihenya, gatithiaga kahora atĩ to ici ingĩ ithiaga. Gacogu kana? Kahana tarĩ kana, no nĩ koru gũkĩra nginya ici ingĩ. Kau gaikaraga ge gaiki. Yani, Na maũndũ macio mothe nĩ ũrakwĩrire, ta rĩu gũkwĩra nĩ njũru gũkĩra ici ingĩ? Obvious nĩ njũĩ, nĩ ndĩ ndakonete rĩmwe tene. Kĩnamba? Kĩna ngobu, kũrĩa Aberdare. Kau nĩ koru, tondũ kaiguagĩra mũndũ atĩ anga wĩ kilomita 15. Kagatega matũ, ũrĩigua mahũrana tarĩ hĩ, gagakumĩrithia. Hey, anyway, all right. Nĩ ndakena mũno. Igua rĩu ũrĩa ũngĩ, Baruthi, I said I want to buy lunch or coffee for you and your family. Ti Masai Mara. Aca ũcio ũngĩ, basi nĩ ũcio nĩ tofauti. Reke tũtue tiwe ũkuĩte. Wanjĩrĩria kũrũgwo. Ngai mwathani. Aca tũtue ũcio tiwe, ũcio nĩ ũngĩ. Eliza Wangui, no ngũre ranji kana supper, you look wow. Angĩkorwo kuonekana TV-inĩ nĩ ndĩragũrĩrwo ranji na supper rĩ, ndĩũkaga TV-inĩ o mũthenya. Bas. We, reke tumagare. So, njamba ĩno nĩ tũramĩakĩra na family, na no wona ũrĩa mani ngĩke ngũire, Ngai, Ngai, Ngai. Kũnyororoka. Nĩ rĩa mbere ũrĩa wandĩririe mani na ndirĩ ndarĩra maica-inĩ makwa. Ndarĩ na ihĩndĩ haha, ona ndiũĩ kũrĩa rĩarĩ. Andũ nĩ marĩ mona interview ĩyo? Mone ngĩrĩra? Ta tiga tũmarorere haha. Ĩno niĩ nĩ ndarĩrire na ndirĩ ndarĩra mũtũrĩre. Nĩ wandĩririe Nairobi rĩa mbere? Niĩ ndirĩ ndiendaga nginya kũmĩona. Niĩ itakĩrĩ ndarĩra mũtũrĩre-inĩ wakwa kuma ndaneneha. We nĩwe wandĩririe. My God, tondũ nginya ndwaiguithĩkaga. Rĩu mũndũ ũngĩ ũkandĩri no anga mũtumia wakwa. By the way. Nĩ ũrĩ wacoka video-inĩ ĩyo ũkarora video iria twĩkĩrĩte nayo ya mbere? By the way, mwĩroreri ũrĩ werorera video ĩyo twekĩte ya mbere? Nĩ ũrĩ wacoka ho ũgeciria hihi kũrora video ĩyo, nĩ nĩwe ĩno? Na by thaa 11 ndarĩ ho. Oye. Mũtũrĩre wake. Tiga. Wone. Tiga kũmĩkĩra. Anyway. Ona nĩ thiaga video-inĩ Eh. na ngaciĩrorera no ĩyo ndĩmĩhetũkaga. O tũtirĩ live. Ehe, njĩra. Nĩ tumire. Eh, njĩra. Ũramĩrorera arabu tũtirĩ live. Ndamĩrorera. Tia kwanĩrĩra tũtirĩ live. Ehe. Eh, twĩ live. Awĩrorera. Ndamĩrorera thiaga ndĩmĩhetũkĩte. He gatĩ karĩa ndaikarĩire ga plastic kahĩu Kahĩu gatagatĩ. kahana gapoti. Ugaga nĩ Wanjikũ wacinĩte. Nĩwe wacinĩte na kando wanjakĩirie kwanja. Hakuhĩ atũcine. Okĩte gũgũteithia. Ndakwĩra. Ũkarĩkĩrĩria statement. Ndacinire o ũguo. Ah, nĩ okĩte kũndeithia. Nĩ mwendwa wakwa wa gacinĩte. We, reke tumagare. So nĩ mwaka ũrarĩka, by the way, nĩkĩo twĩna gĩkeno ũguo. So reke ndĩmũtige. Mo nĩ njũĩ nĩ mwakena mũno makĩria nĩ ũndũ wa kaholiday kau. And I believe thaa ici mwaka ũcio wa 2020 arĩa angĩ makĩaria cia corona, we ũrĩaragia ũhoro wa wega wa Ngai. Ndakwĩra nginya ngĩthiĩ Masai Mara. Ĩĩ, ũrĩa Ngai ekĩte. Kai. Cokereria Ngai ngatho. Nĩ Ngai mwĩhokeku. Andũ aya nao inyuĩ mwĩhoke Ngai. Gũtirĩ ũndũ Ngai atangĩka. Ngai no akũrute thĩna. Nĩ njũĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno. By the way, pole sana kũrĩ andũ arĩa mahũrĩire makaga kũnyita. Kũrĩ andũ mena mathĩna maingĩ mũno mahũrĩire. Ndihota gũteithia othe. No nĩ njũĩ no twĩnyitanagĩra na andũ gũteithia andũ aya. Ũmwe akoya aya, ũrĩa ũngĩ agateithia ũyũ. Na angĩkorwo nĩ ũgeretie kũhũrĩra ũkaga kũnyita, pole sana. Nĩ njũĩ no ũrĩnyita o mũthenya ũmwe. Na nĩ njũĩ Ngai no egũkũhingĩria wendi waku. Kĩa mwanya mũno na gĩa bata nĩ kwĩhoka Ngai. I have seen their journey like nĩ ta kaũndũ ga gũbucia kwa ritho. Nĩ kaũndũ karokire nywee, gwaka, gũikara wega, mũtũrĩre kũhũtha, maica gũcenjia. I mean, Ngai gũtirĩ ũndũ ũtangĩgwĩkĩra ta kũbucia kwa ritho. Mũtũrĩre wao thaa ici rĩ, ngwĩciria megũtũra mũtũrĩre wa gũcokeria Ngai ngatho. Na ndiũĩ kana Hiramu nĩ ũikara ũgĩcokagĩria Ngai ngatho na to kanua. Nĩ tũhoyaga na Wanjikũ. Ehe, after kũhoya. Ĩĩ, tũkera Ngai nĩ wega. Ehe. Yeah. Nĩ ũthiaga kũruta gĩcunjĩ kana no kũhoya? For the first time nĩ ndarutire. Famĩlĩ ĩno mĩrutĩre gĩcunjĩ mbere ya mwaka ũyũ ũthirĩte. No mwaka ũrathira rũciũ. Make sure nĩ wathiĩ he Ngai ũmwĩre ndarehe igongona rĩrĩ nĩ ũndũ wa famĩlĩ yakwa na nĩ ũndũ wa ũrĩa wanjĩkĩra mwaka ũyũ wa 20. Atĩ rĩrĩa andũ aya angĩ maracayaga na makarĩra maithori na niĩ watũma theke, na actually watheka mwaka ũkĩrĩka. Ũguo wambĩrĩirie mwaka tiguo ũrarĩkĩrĩirie. So you should thank God for everything agwĩkĩra mwaka ũyũ, ndũkae kũriganĩrwo nĩ hau. Sawa sawa. Wanjikũ angĩriganĩrwo rĩ, mũnyite hau tondũ atumia kĩroho nĩ makoragwo makũrĩte mũno gũkĩra arũme. Arũme nĩ tũriganagĩrwo mũno. So mũririkanie hau. Na mũno makĩria nginya nĩ ũndũ wa mwana ũyũ. Na the journey after haha tondũ nĩ njũĩ nĩ kũndũ kũingĩ nyũmba nĩ tũkũhingũra very soon. I know there are so many things cimwetereire baadaye. So thank you so much. Mũgĩe na mahinda mega. Tũgĩkorwo tũtonanĩte rũciũ, by rũciũ hwaĩ-inĩ mwaka ũkĩrũga tũngamba gũthiĩ studio mũkĩrũgie mwaka wega. Ũrarũgĩria kũ? Ngathiĩ kanitha-inĩ na haha. Oh. Na haha ũguo kĩrĩa? Nĩ haha. Seasons. Nĩ haha. Na haha seasons kĩrĩa? Haha kanitha-inĩ hĩ haha o ya mabati. Wanjikũ nĩkĩ ũrathe? Wanjikũ. Ngagĩthiĩ kanitha. Ndũgakega wagĩthiĩ wĩ wiki? Tũgathiĩ ithuothe. Ah, oh. All right. So thank you so much. Ũkĩgĩe na mahinda mega na mũkĩrarie wega. Ona inyuĩ taguo. Mwĩroreri, thayũ wa Ngai ũrogĩa nawe hingo ciothe tene na tene. Amen.